Gĩkĩ nĩkĩo kĩĩranĩro kĩa gavana wa Nakuru kiumia gĩthiru gĩa gwĩkĩrwo rami kwa barabara ya kuma Kongoni gũthiĩ Maiela. Kwa sababu wakati barabara iko na shida, hata mkulima akilima viazi ama mahindi, bei yake inabaki kuwa chini kwa sababu ya gharama ya uchukuzi. Kwa hivyo hii mambo ya hii barabara kuweka lami tumezungumza mpaka na rais, na ningetaka kuhakikishia ifikapo mwezi wa 8 ambao ndio mwezi tunaelekea, tutafanya advertisement ama procurement ya hii barabara kutoka Kongoni kwenda mpaka Maiela. Kuringana na ikari ya matura ma Godi, Goigoi na Maiela, maratanya waki wa barabara ĩno ũngĩkinyanĩra nĩ ũkũmaũra mũrigo wa kuumĩria magetha kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia thoko-inĩ ya Naivasha na Nakuru na kũhũthĩria aikari mĩgendere. Maiela ti bũrũri wa thĩna, nĩ bũrũri wa ũtonga. No bara nĩ yagire, agũria irio nĩ magire nĩ ũndũ wa bara. Ihoya rĩa andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ wona waki wa barabara ĩno wakinyanĩra, maheo mawĩra ma moko wona barabara yambĩrĩria gwakwo. Gũkũ kwĩna anake aingĩ mũno morĩire gũkũ ta ithuĩ, koguo tũngĩheo wĩra ũcio bara ĩyo ĩgĩthondekwo no tũkene mũno. Matura marĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ makũrĩkanĩte na kwagĩrĩrwo nĩ rĩera rĩa ũrĩmi wa irio ta mbembe, waru, mboco ũndũ ũmwe na mboga. Nĩ tũrĩmaga waru, mbembe na irio ithũkagĩra mũgũnda gũkũ, mboga tũheaga ng'ombe, nĩ kũrigwo cigũthiĩ gũtoo gũtirĩ bara, rori yoka gũkũ ĩgaikara wiki 3 ĩrauma gũkũ. Mbembe ta ĩno ũrona haha rĩ, ĩno rĩ, ta wĩrorere mbembe ĩno ĩrathũkĩra mũgũnda yakũrire ĩkĩaga mũndũ ũngĩũka kũgũra nĩ ũndũ wa bara gũthũka. Nĩ twaiguithania hau, koguo mũtũthondekere bara ĩrĩkũ, no tũmwĩhoe mũno mwathondekera bara ĩno rĩ, maũndũ nĩ mekwagĩra. Gwĩkĩrwo rami kwa barabara ĩno ya kuma Kongoni gũthiĩ Maiela nĩkĩo kĩhonia kĩrĩa aikari matũrĩte metereire, na marauga wona kĩĩranĩro gĩkĩ gĩakinyanĩra mĩtũrĩre yao no kũgarũrũka ĩkũgarũrũka na ĩgacĩre. Kĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Maiela gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Aningigĩ wa Nyamũ.